Tugaga irio njega nĩ mũrugĩre mwega. No mũthenya wa ũmũthĩ ndaumagara ndamenya irio njega nĩ kuma kwĩ mũrĩmi. Mũrĩmi akarĩma wega, ikaharĩrĩrio wega, ikarugwo wega, igagũkinyĩra wega. Ndĩ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ũmũthĩ njerete Mwea. Na wĩkũigua Mwea nĩ ũmenyaga nĩ cia mucere wa bicori tũrarĩrĩria. Mucere ũyũ nĩguo ũtũmĩte nyumagare ngoya thabarĩ ngagucĩrĩrio nĩ mũruki mwega na ngetĩkĩra gũkũrehera tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi na niĩ Muciri FM mũrĩmi digital. Wenda tũnyitanĩre tondũ irio ici itikiumĩte haha ciumĩte kũrĩ arĩmi rĩ. Tũthiĩ o kũrĩa marĩ. Ici gũkũrehera o hau ũrĩ nĩ tabarĩra-inĩ yaku wendete ya Kayu ka mũrĩmi. Tumagare tũthiĩ tũkarĩme wone tũkũrĩa tũhũne na thendi cingĩre mũhuko. No nĩ gũkĩre Kenya beni-inĩ ici ndagĩka o ĩmwe. Muthenya nĩ munene, muthenya nĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria cia irio. Nĩ ngwĩraga handũ hena irio ndikaga gũkorwo ndĩ hakuhĩ. Muthenya wa ũmũthĩ ngaumagara ngacera o Mwea Tebere, wanamĩigua Mwea Tebere irrigation scheme. Ndĩna mũthuri haha ũranjĩtaga we oĩ mucere, akarerwo na mucere, akarera na mucere na arona gũkũ nĩkuo mũciĩ. Bwana Ndicho haha nĩgetha atũtarĩrie Ndicho ũyũ wa mucere rĩ nĩkĩ ekaga. Bwana Ndicho, Ndicho wa mucere kana Ndicho wa pilau? Wa pilau. Ndicho wa pilau? Pishori. Pilau pishori. Iyo. Umuthi wa ngeni ai tondu ndikuigua handu hena irio ri na ndaigua ni irio kuarete ri menyaga ndakinya ngwenda ugethie mwiroreri witu no mumenyithie guku niku tondu ni ndamwira ni Mwea Tebere ni ndirahitie hi ngahitetie ta mugeithie wega njitagwo Bwana Ndicho bene ukugeithia we mwiroreri wakwa ani ndi thini wa Mwea irrigation scheme section ya Tebere unit 11 handu gamitene gwakwa mucere-ini guku ni gwaku mucere-ini nikitire na wasiwasi ndire yaragani uguo ngaigua ngenete biũ na ndamenya ici nĩ irio na tiguthaka ndĩrathaka na irio. Ici nĩ irio. Ndienda twarĩrĩrie irio ici na twende tumenye hihi mũtũrĩre waku ukiuga we wĩ mucere ũreretwo nĩ mucere na ũrerete na mucere rĩ na ndirakĩona wĩ mucere we rĩ. Niĩ ndirĩ mucere no ingĩgwĩta mucere kiugo mucere njigua no njĩtĩke. Ingĩigua mucere kiugo mucere no kaingĩtĩka. Ũrĩa njiguaga digital ngahũgũka. We nawe nĩ mucere. Mucere nĩ kĩ kana hihi mucere ũkoragwo ukiuga atĩ mũtũrĩre-inĩ waku? Mucere kĩndũ kĩa mbere nĩ irio iria tũrĩaga na nĩ kĩndũ gĩteithagia ithuĩ hasa andũ a Mwea tondũ nderirwo gũkũ mucere-inĩ nĩ kũnjiarĩirwo. Ũciarĩirwo mucere-inĩ? Ndaciarĩirwo gĩcagi hĩndĩ ĩyo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Matũra maya mothe ũrona rĩ marĩ kũndũ thĩinĩ ũguo thibitarĩ ciarĩ kũndũ kũraihu. Ona ithuĩ ũrona mũno nĩ matigari tondũ thibitarĩ ciarĩ kũndũ kũraihu na gũtiarĩ ngari. Nĩ gũtũcokia thutha hanini no ndĩrenda ũtũbabanũrie hau ta tũtware ikinya kuma waciarwo rĩ wakorire ũkĩrĩmwo mucere? Kũrĩmwo mucere o gũkũ na urerete na mucere kana ureretwo na mucere? Nĩndetwo na mucere na ũkarera na mucere na ngarera na mucere. Hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtwara ikinya gwa ikinya tondũ no nginya ũkorwo ũkĩrera na mucere he maũndũ wĩkaga magũgũkinyanĩria. Ta twambe ũtũbabanũrie hĩndĩ ĩno tũraigua ũhoro wa Mwea Tebere irrigation scheme. Hihi nĩkĩ scheme nĩkĩ? Kũrĩ andũ mabon town mũthenya wa ũmũthĩ moĩ estate matiũĩ scheme. Scheme nĩkĩ? Scheme hĩndĩ ya Mwewerũ rĩ nĩ kũndũ gwatengetwo kwarehetwo athuri a tene gucia mumĩte detains marĩa detain athuri a mene mĩgũnda ĩno makerwo gũkũ nĩgetha makũrie mucere nĩkĩo gĩtagwo Mwea irrigation scheme. Atĩ andũ maigagwo mwanya mũgacoka mũkagaĩrwo kũndũ gwa kũrĩma andũ mumĩte detains athuri arĩa originally matigari a mau arĩa hĩndĩ no twarĩkia kũrũa acio ũragweta we ndwarĩ kuo? Niĩ ndiarĩ kuo. We ndwarĩ kuo? Twarĩ kuo ithuĩ twarĩaga tene. Nĩ tũmarĩrie muthenya wa ũmũthĩ rĩ tondũ twĩ gũkũ rĩ kũrĩ mũndũ waiguaga mucere ũrĩmagwo gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ, mucere ũrĩmagwo rũĩ rwa Thiba na rũĩ rwa Nyamindi tondũ aiguaga tarĩ maũndũ ma matũhũgũ ndĩramũhe ta mũtarĩrie tondũ we nĩ wokĩre mũikari wa gũkũ. Ukweli wa mambo nĩ atĩrĩrĩ mucere warĩmirwo gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ nĩ tondũ mucere nĩ wendaga maĩ no ũngĩrora mbica ya gũkũ ũguo nĩ gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhingĩria maĩ nĩ ũndũ getha maĩ maumĩre rũgongo maikũrũkĩte. Maumĩre rũĩ rũrũ marekererio mĩgũnda-inĩ maikũrũke macoke rũĩ rũrĩa rũngĩ.
ndona mwarimu wako wa geography ri aga ni oi maundu onokorwo ndacerete guku ri ni andarageria maundu maya ri na ri hindi maroka kuoneka tithero ni maundu mama ngwenda twaririe mwiroreri bururi-ini wa Kenya mundu turaga ugaga ni no ndeire ngima no ndeire githeri no uyu ranjira ni mucere na ni mucere na ni mucere hihi muturire waku kana hihi mirire-ini yaku mucere ni undu uriku ungiuga ati mucere ni unjikiire mucere njaritie uma waguo ri tondu kiurimite ri njukite maundu maingi tondu hakwa juga ni hakwa haraga githomo yakwa giakinya ni gwanginyiria soka tukioerera hau ciana ciakwa hau nacio nginya ndake no gurathomithia na tamaundu twingi ndigikite no giguthomithagia ndirona ndio kana ni nyoni irandambirira icio ni nyamu ireba muruko wa mucere ni iraguciriria oguo ndiraguciriria ni irawigua ona ndegire nako haha ona nyonyi ngero araigero ni kairarirwo ngero guku kwina na maburi ni andu mararira micere nundu wa nyoni mucere ndukoke kurio ni nyoni ni tugukorwo tukiaririria hau tondu ni ngwenda tukorwo tugitariria mwiroreri kuma muthenya wa mbere mucere hindi nituramwira handagwo mai-ini ri karigo niki kiu kihandagwo mai-ini ndaraigwo kindu kihandagwo mai-ini na gigakurira tukumutariria niki gikorwo gikirorwo no tungirora kundu ta guku uranjira ni kundu gikoretwo mitaratara ikoretwo rimwe ikigacirithia na iri ingi ya kuhinyiriria hihi ni ta mawatho ta mariku ungiuga ma scheme kana ma irrigation tungiuga maigirwo mobirwo no muthenya wa muthi ni uraigwa ta marakuhutia we wi ta murimi mundu kiumbe ngeri horo wa mawatho mari ma mbudi marehetwo ri reke tugira maita maingi matihudikaga tondu ni maremire tondu wathora wari rungiahotekire tondu mucere ni wendaga andu aingi hindi ya irimiro hindi ya kuhaririria na kuhanda na igethero koguo ngoro wa area no wothe mucere wothe takwo wehokwo watho wa mbudi wari kuo muthuri na mutumia ri muthuri na mutumia ni kuga ate mucere mugunda wendekaga andu eri uhetwo mugunda wigana ta hihi riu 4 acres eka inya na murendekana o muthuri na mutumia wake riu wira hindi watho watuikaga atiriri gutiendekaga andu akuma na nja uguo wari watho we na mutumia waku mikare kundu kuriku na hindi o mwanake akinya miaka 18 hindi ni aragwo ndikati weherere ati wewe mugima riu uthi mugima wake ri muthuri ucio ndangithi handu ataripotete ndangima haja akageithia andu ao ambe aripoti wari watho wa gukuoha ati warekio kuria we detainee no wacoka guku thiini mawatho ta maya ri hihi ni tucokete tukama review ore tukorwo tukiuga referendum constitution review ni tukorwo tukimarora weru tukarora kana hihi ni maragacirithia miturire itu ni maragacirithia biacara itu tondu ino ni biacara urakorwo ukiruta muthenya wa umuthi ni makoretwo makigacirithia na hihi ni mukoretwo mukimari review mukamarora weru mawatho macio ri matire magaro inda katiba magaro ni views ya andu ura muikarite to tariu ni guhana ndekorire gwitu ciana inya nicio ndekorire na riu muthi uyu twi ciana makiria ya 30 kuri ni gwikora eka iria iciari inya ri iciari inya ndungihota gukorwo ati ugukorwo na inya nicio inya nginya muthi nicio inya uguo na ciana ciongererekire ciana ni makiria mucio mwe na ciana makiria 40 tondu ni riu njaritwo ndina mwana wakwa nake na mutumia Yesu ni yari andu eri ri ina ndu 40 andu 40 andu 40 ri hihi marongoreirie o haria na mawatho o maria marongoreirie o mugunda uria ri watho ngihingurwo no kinya tungi mahingura rimwe tugaga watho ngihingurwo hingurwo muthi tora wa musikira hingurirwo ona no make isaikiro kwenda gutire mundu ati ni kweheria andu mundu ehere goko tutiramba kuma goko ona thirikari yoka ri ni gutwira iguturehera maundu megega hindi no twakorwo tukiuga thirikari ni rarehe maundu mamwe magukikorwo ikinyiriria urimi ni ucokete ukadivovo ugacokio matura-ini governor wa guku ntukoretwo nake cikaro-ini ngurani akeririria uria ena mitaratara ya gukorwo akigacirithia nitwonete ona thirikari nene ikihingura kinya dam nene ya Thiba hihi maundu maya ni makoretwo hihi magikinya guku kwi mundu tawe mundu kiumbe kana andu aria makorwo makirima guku hau rera kuga atiriri twina ikero ni uguo tupuranirwo guthondekwo ndam tondu ritorona urimi uitu tiga kire gituthumbura muno ni mai tondu tiga tari mbure no irokire iratuika ni aingi hari tagu guku ni ungia maka tondu guku mai marengaga mieri 3 mai makoro mathirite mai mathiraga mieri ira mucere rabatara mai mathiraga August September na October tuterie mbura hindi mucere urabatara mai weterie mai mai moka magathira uguo miradi ira ni gukorwo igicokia
mai guku na mai nimo magucoka magiguthondekere king'otore muhuko nimo macio riu haha ri niho ngwenda tukorwo tukimenya tukirora muthenya wa umuthi we wina mugunda munene ma ni mundu hihi waingatire kana hihi ni kugura kana guku kurathia gate migunda ino ni mugunda ungiuka ugure kana ni migunda ihana ate ibangitwo ate migunda ngwiciria gutire watho wa kwendia tondu tutie twanyita kiru gitagwo title deed uguo mugunda ule ti waku neo ni njira imwe iria ihinyiririe thiini wa gwitu nito taruwe we muhongi wa horo ri mugunda ungika value ndugota kwendia milioni imwe uni utonga munene ni utonga munene no mahinda mara mundu anyite we itumi ingituma wendie kana komborithie na ndwendia kurigana na watho ni tondu watho ungithumuri hati handu hito wendie tondu ndwina title ya mugu tio gwaku mugunda utamburago mugunda wira oni title na kiruko kiremia kinene muno gya thini ithe no gucigucia no wathiuruka thini wa scheme ni nene muno ni nene ma na ucio waguo enaguo nditamburikanite tondu ndungithie bengi ucurie mugunda waku ucurie ti mugunda no uguteithirie hindi no raurima no ti mugunda ukogaire mwana ndagikero no uteithirio ogurarima no ugaire mwana witao ni ku inherit kumu transfer no tauni ukatari ngwenderie ndiuga juga ati ndakwenderia mugunda wakwa namba cigano ona tutikwenda kwendia no hihi we ni ihoya riri kungikorwo nario kwi thirikari iria ikuo ni bati imurike Mwea na maitho meri ithie humburie watho wale wa Irrigation Act ithie humburie irore no watho yuke ukumacinani yoe maoni mandu nigetha menye ugo Mwea wikarite andu maikarite ate tondu Mwea ni andu maikarite no ti watho ora wikarite ti watho wikaritie watho ni ithue tuthondekaga no watho wathondeke no ti ati tuthondeke watho tweherie andu asa ni andu moke mathondeke watho uria gukorwo ukimagacirithia moke maikare thi morie Mwea mungere wikarate macoke mauge gwika watho kari hara mbere kau mugite ka 18 mundu agathie eheane watho ucio wa 18 mundu ucio enda ukamutwarako tondu ithue ni ithwa rengi hau niho ngwenda twarie mbeu njithi tondu ni eherio ri hihi ni macokaga guku kwenda kurima kana meguthie mathiaga biu mbeu njithi ri ndio no rekera kingituma aume taru mugunda tondu ni ikanyari ni ciana inyanya ri taugani onjire ingiri maki gakuota urageria gugatunangia kanuthu na gatiraki na hindi mbeu njithi munini mundu na miaka 50 ugo ti mbeu njithi ri hasa ina miaka 18 tiria 18 to 35 ira tutaragirwo nitamigani mbeu tamigani ingigana ki hatire kindu gya kugayana uguo meherera ni kumaingata mundu wathi tari na wathoma maita maingi cia nyingi cia thoma guthie thiaga wathi arikana Mwea karigwo ni kwaroka waririkana gathina karia gekuo ni kwaroka ni twari horo wa thina uyu ri thina uyu ukoretwo ni gukorwo ni ati mucere ona tukiriaga Kenya ona wina bei njega ni gukoretwo na mucere urauma thi cia nanja ni kuri mucere wa Brazil wa Pakistan wa kuria kungi hihi mucere ta wa kuria ri we ungiuga ate ukorwo na itemi ririku uria ukorwo ukihutia murimi we murimi kiumbe maundu ta maria makugutagia ate kirengiari hau thini wa mucere ucio wa Mwea ri ona mucere wa ko import ri tukoragwo wi tiso nene tiso nene yaguo ni atiriri mucere wa mugura warehwo ri ni kuri na ukatero ukaga mucere wa Mwea ni mucere mwega muno na we shuri namba na kurima ndungire mune muthungu urima wone mundu mugi uri aurimite ungukataru we wira urima ugoro ndugota kurima ni mucere urimagwo na mbei ya iguru muno murimira waguo tota ino ta bataisa thirikari ndikurucindaga mako Mwea tondu tiba ya mucere umaga Brazil wacoka ugoka ukenya thogora uria witumire hau tugia na kiriga mucere kuri mori maguvuri kana ukarigwo mucere umire Brazil ukare oka unit 11 ukarigwo kai urauma atia kuria kai mucere wa kuria hena guvuri ona transport yo nyene ri ona kai urekuria githaka no kurigwo hau no ira kumenya thiri niki gitumaga mucere wa uko gwitu urauma Brazil uke gwithia gwitu thogora mucere uyu mwega nigetha tuike ni wagira ri no nginya korwo he mitaratara inyu mukorwo mukirumirira tungiringithania riria warimagwo ni tuge maguka maitu na riu ni ati ugarurire we tondu tukoretwo tukiuga ni urimi digital ni urimi wa besha ni maundu mariku we ukoretwo ugikata murimi ona tutathiete hale tondu ikereka reke ndienda tukorwo tugithie tumoni kuma muthenya wa mbere ri au njirire tukuhanda mucere mai-ini ri
Ndiũ kana nĩ ũkũnjĩra ndute ici nyingĩre ta thembere kana kũrĩthia atĩa. Nĩ ngũmenya ũrĩa tũkwĩrana. Kũu no tũrĩingĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩka kũgacĩrithia maũndũ? Mucere wa Mwea rĩ, mahinda marĩa twakorire ũkĩrĩmwo rĩ, tondũ ma mucere ũngĩ wetagwo BW. Na mucere ũcio nĩguo wahananaga na mucere ũcio wa Brazil. Ndwarĩ na aromatic na ndwarĩ na quality njega. Nĩ warĩ mũingĩ no ndwendekaga. Mucere rĩu tũrĩmĩ mũingĩ no ndwateithagia. Ndikwenda kũgwetanĩta kĩingĩ. Ona wĩ nyũmba rĩ, wĩna ngũnia 200 nyũmba no itingĩgũteithia. Ona itirĩ na thogora. Itirĩ na thogora na itirĩ na agũri. Device icio nĩyoka rĩ, nĩyokire nginya Mwea. Tondũ hĩndĩ twarimaga twĩ thĩinĩ wa mbũndi. No tũrimaga mũndũ kĩvyake. Ũrĩme ũcoka ũtware thoko. We nĩwe ũrarũgamĩrĩra nduka yaku. Nduka yaku. Ti atĩ nĩ kũrũgamĩrĩrwo mũrĩ inyuo. No thondeke mũrigo waku nĩgetha wagĩre. Ũthondeke kuma kĩambĩrĩria, ũhe na iria ciagĩrĩire. Mucere nĩgetha ũrute mũru. Breed ĩrĩa mũrahũthĩra rĩu. Breed ĩrĩa tũrahũthĩra. Nĩ hybrid kana ĩretwo? Gatũmĩte mucere gatũmĩte hybrid tondũ rĩu ũkĩrĩ mũraihu. No ũkĩringithania no rĩ ona tiga kũraiha rĩ thĩinĩ wa mĩciarĩre kana quality ĩrĩa rauma harĩa tondũ quality ya mucere rĩrĩa ndauga ũrona bicũri rĩ kamuruki nĩ ka bata mũno. Kamuruki gaka kaumaga ha tondũ kwĩ mĩcere ĩtarĩ gaka nĩ inyumuka mũkahuhĩrĩria kana gũthianga gate. Kamuruki kaumaga rĩrĩ kwangwĩrĩria atĩrĩrĩ no ũciarwo wĩkore thahabu-inĩ ũcio ithuĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe ta mwena ũrora kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrĩa kĩna Mount Kenya yothe tũthiũrũrũkĩirie. Ndĩcia kwĩ ino ciumaga kũrĩa ciĩgira tĩri-inĩ rĩ ciĩgitaga muruki ũcio. Nĩko gaka kamuruki kega ma kamuruki gaka nĩko ngwenda tũgĩhurũka hanini rĩ niĩ nĩ ngwenda ndugĩrwo kamucere kanini na ndikũmonia haha rĩ haha nĩ mũndũ wa mbeuge nyambe ndĩrore nĩgetha tũgĩcokererie rĩ ithuĩ kũrĩa cibi tũmonie kũhanda na tũmonie kũũtungata na mũno rĩ tũkĩmere mucere ũgethagwo atĩa. Ĩtiguo asante sana. Na mwĩroreri wakwa gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ndĩramba hagĩrĩrwo kamucere o kanini gakora igua kegama kamucere gakũrĩirio gũkũ kamucere gatarĩ karĩa mwitu ti ũrĩa ũthiaga ũgacemania naguo ũkerwo ũyũ ti mwega ũyũ ndĩrarĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ mucere mwega na ngũrĩra gũkũ ndũgathiĩ hanene tondũ nĩtũgũcokereria tũgũthomithie makĩria gũkũ gwa Kayu ka mũrĩmi.